Haha niho Felix Murigo Kiguta wa ukuru wa miaka 41 akoretwo agita mucii kwa ihinda ria miaka 8 thutha wake kubutwo wira. Kiguta agomeirwo ni uriu wa njohi cibango na dawa cia kurebia riria arutaga wira muthigari wa njera. Ni wira arutite kwa ihinda ria miaka 12. Unyui wa njohi wacungiriirie Kiguta na aruna ake 8 mabutwo wira. Thutha wa kubutwo wira, ona mucii wake ni waharaganire na mutumia wake na ciana 2 makimutiga. Ni maguire no ritu munene muno tondu handu ha ko support ni ma discourageaga muno ngogarigagwo kinya kai matangikinyitana nie kiria giatumire hoitane diari muru na hanini njohi na ngamera ni ngutiga no ngiamba ngiremwo. Niundu wa kwaga gwitikirika ni muingi na gwicokia, ni atuire itua ria guikaraga githaka haraihu na andu. Kihuta aumaga kimamo-ini giake agithie tu gwetha cibarua na gwatuka agacoka githaka. Gete haha githaka giki na ndi ndiracoka mucii tondu ni njiguaga ndihinyiririkite muno kimeciria, no ni ngithiaga rimwe ngahanga ngona kingi ga kuria kana matunda ma githaka ngageria gwethanga uguo. Nyina muciari Gladwell Kiguta arauga riria muriu ari wira ari uteithio munene mucii-ini na riu ihoya na mwihoko wake ni muriu ahote gutiga njohi iyo. Ndingihoya korwo Ngai no maiguire tha na mahutie na guoko kwa Ngai gwatha matige njohi na matige bangi na matige dawa cia kurebia. Riu nirio ihoya riakwa. Umwe wa aria merutagira kumuteithia ni Sergeant Moses Kimenchu kuma Murang'a na ni erutire gwethera Kiguta uteithio. I would like to maybe to request from National Police Service is that they set a structured counseling department so that we are police officers, we know where the pinch is. Kiguta arauga kiroto giake no gucoka wira-ini wake uria endete na akumitie na kuhota kurugamia nyumba yake ringi. Andu acio ni magirirwo consider kurora mundu kuringana na record ciake akonda na ndari akorwo ni criminal offense. Mundu ucio ni agirwo ni consider ona akiheo akirorwo kana no agicoke wira reform no agithie rehabilitation tondu ona njohi cicokire ni cithukitie andu ingi ngamenya ati mundu no acenjie na riu arikaraga na muciari wake etereire githomo na mataro ma uria angitigana na unyui wa njohi iria imureheire ruo ruingi. Right, left, right, ho. Handu-ini ha Inooro TV.